Mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA akũngũire mĩaka 79 ya gũciarwo gwake kaunti-inĩ ya Kilifi. Gũkũ akĩgenera mĩciĩ ya ciana cia ndigwa o kaunti-inĩ ĩno. ODINGA oete mweke ũyũ gũkũmithia mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Palestine gatagatĩ ka bũrũri wa Israel na gĩkundi kĩa Hamas, akiuga nĩ ruo rũnene kuona ũrũmwe wa kĩmabũrũri ũtumĩirie njũragano cia ciana na rĩu arenda thirikari ya Kenya ĩnyite itemi gũkũmithia njũragano ici. We are all again ashamed to see that the government of Kenya has been silent. First they say that they are supporting Israel and they have not said anything about the genocide being committed against innocent Jewish people in Palestine. We call upon Mr. Ruto and his government to condemn the way we are condemning the strongest terms possible genocide being committed against innocent people of Palestine. ODINGA ekumagarĩtio nĩ mũtumia wake Aida ODINGA, Governor Nasir Sharif Abdul Somad, Senator wa Kilifi Stewart Mazayo, gatagatĩ ka angĩ arĩa makomithĩtie mĩario ya president ya gũkuruhania rũhonge rwa ũcirithania na ungumania. Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba kila mtu afuate laini yake, asiweze kuingilia upande wa mahakama hata kidogo. Ama kama yeye ana ushahidi wa kutosha, basi jukumu hilo ampelekee Attorney General ili aweze kuchunguza pamoja na vile vitengo vingine ili waweze kupatikana wale ambao ni wafisadi ambao wako pale ndani katika mahakama kuu ya Kenya. Unaweza kukataa, hakuna ambaye kwamba atakayekubaliana na kila kitu, lakini ni lazima tuweze kuheshimu kila mmoja na mahakama iweze kupatiwa heshima yake. Kaunti-inĩ ya Nairobi, igongona rĩa gũkũngũĩra gũciarwo kwa Raila rĩrĩ kũharĩrio mũcongo-inĩ wa Tomboya barabara-inĩ ya Tomboya Street riuma o rĩca ikuhĩ amwe na mbere ya keki ĩcemetwo nĩ kahiũ. Borithi nĩ maharaganirie akũngũĩri. Nayo keki ĩtigirwo ĩgĩtharanwo nĩ bamĩrĩ iria cikaraga mataũni-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩerekeirio mũkawa-inĩ wa Serena Nairobi, kũrĩa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi matongoria ũkũngũĩri ũyũ nao makũmithia gĩko gĩa kũharagania akũngũĩri. Because why on earth would anybody want to tear gas a cake of all the things? So we want to condemn this act in the strongest terms possible. What the government is scared about is that there's tension all over. Schools are opening tomorrow. There's no money. Parents, I don't know how they are going to take the children to school. The financial year is halfway where they have not released a single cent to CDF. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.